Gikino kiambiriria kinini ngwaci nyingi uratwamukira wi mwena uriku hau uri maundu mahana atia no murathoma ciana no irathie thukuru ni nyingate igwe imwe ni irerirwo mbai muthie mucie guku tutiriaga riera mutingigioka ati bakaraugire muke hamutarira mbeca andu magukiria ki andu magukorwo magikiria ki aikorwo gutikire na mbeca kana mutikire na mbeca cia gukorwo mukiriha thukuru. Uguo niguo maundu magiikarite ni ukunjita Maina kihuma mucera wa mbere ya mutaimeri mawathani de wa Mwangi nake Maina ni awa twina muheshimiwa Elijah Njoroge kana Kururia ni MC wa Kururia Biashara Ward wathie county ya Kiambu ni ukumukora we na wabici nene muno makiria ni agutwira uria akoragwo agika no ati thirikari aidiria aria umenye thirikari ni yake aria kana kiama kia Jubilee ni kiuga uria gikwendaga tugukorwo tukirania nake na thutha ucio tukorwo kinyitana na ngeci wa Kariuki ndirana ni kwinogora arenogora ndamukora handu agania bagwika tizi by the way inyumuragia kana ni akoragwo na mahindi ni bagwika tizi ndamukorekete tizi muno makiria nake DJ Makidin wakigwo ria githotwarithia oguo tugwite magwite maga mweshimiwa karibu sana. Asante sana na ukije mwirori twiroria biashara wodi maundu na happy new year mwiroreri wa Kameme TV tago Elijah Njoroge Kururia tikana Kururia ni Kururia ni ritwa rigi bandi-ini na njuge ni thengio muno ni gutwita o ringi ndero ndi mugithi ni andu a Ruiru Biashara Ward all the Kiambu County na MCs all the Kiambu County mageithie na andu othe aria maratuona tumere happy new year ndakena muno ni guka. Asante sana. Ni mwaka mweru to riu uyu mwaka ni mucwaniria mbere guka guku mwaka mweru ni wa mbere ni wa mbere Friday yaku ivariita niguo na twagekena ginya gukorwo tukiri nawe haha ati ni wabicire gukoragwo nayo kuria Kiambu ni undu wa mundu uri toy ni ngoragwo ndi murugamiriri wa mutongoria wothe uthuritwo kana kanominatwo na kiama kia Jubilee thini wa county ya Kiambu na ritwa ria githungu itagwo Kiambu County Chair Caucus Jubilee Party uguo ni kuga kuma hari nie njaragia na Secretary General Rafael Tuju na munene wakwa immediate boss ni Dr. William Ruto na ke munene witu munene ni Uhuru Kenyatta na ngiri muthure Ruiru Town ni Biashara Ward na no ni chairman wa committee ya migunda physical planning na manyumba na municipalities Kiambu County. Yes ngatho cia mwanya no wega muno mundu amenyekaga na gujira gwitabrukia na wiro ria kirutaga na ni twagikena ni tondu nginya wa mundu gikorwo ari kiuria na kiuria kiegemaini na maundu macio special ma migunda na ni araigwa ni athiurukirio muno no agiuke agikuria hakaitu githiaga na miako na ngugwetere hau kaundu andu matari mamenya mekumenya gwa Kameme TV rucinirwo muthi ungikorwo wina ngucanio ya mugunda kana kiuria kia mugunda thini wa county ya Kiambu County na ndui na mbia cia kuriha wakiri niguo uthii igoti-ini cira ucio urorwo ni igoti no uke uthitange cira ucio kwi bunge ya Kiambu uthitange gwi speaker ekumituma gwi committee ya migunda na committee ya migunda ya bunge ya county assembly na ya national assembly makoragwo na hinya wa high court toge diru na kesi yaku ya migunda recommendation gitu twamete buthini wa bunge nduri undu ungi ungika gutire igoti inini ungitwara no thire court of appeal tukona mahinya ma high court uguo mundu taina mbeca cia wakiri no kithini wa committee kabisa. Yes thank you muno makiria no akigwa ne maundu maria agiro korwo gikinyukia kuria we muno makiria wikaraga kuria Kiambu ona kuria kungi guothe ni tondu mutaratara noro ucio ndugagitigwo na thutha thini wa gatheti ya People Daily rucini rwa muthi nyambe ngumenyeta na ingira thini wa magatheti ati no ukorwo kiamukira copy ya People Daily na njira ya guthie thimu-ini yaku hinye *550*4# *550*4# na warikia gwika uguo utume watuma ni gukorwo gikiamukira copy yaku ya gatheti ya People Daily thini wa thimu-ini yaku ndurabatara ukorwo wina bundles ndurabatara ukorwo ukigura airte kugura bundles kana ukorwo wi handu hena wifi ati nigetha utuike ati ni gukorwo ukiamukira maria me thini wa gatheti-ini ya People Daily tukiingira thini wa karatathi-ini kau tugukorwo tukiaria maundu ma tukimurika maundu maya twina muheshimiwa Njoroge na tutanaingira thini wa magatheti-ini reke tuigue uria Kiambu kuhana aruto ni maracokire thukuru we ni muheshimiwa ni ati areka gutigirira ati mutaratara ni wathie na mbere igwa andu ingi no bara andu ingi marauga utina social distancing bioi Kiambu ni ati amuragika nginya weite miri yaku na gitikirio nyitiriire maundu maikarite tuge Kiambu County na muno Ruiru Biashara Ward ciana ni cokete thukuru na uhoro ucio wa social distancing ni ukoretwo ni uhoro wa ma no ni gitumi ni ciana twina cio ti andu agima marathie
thukuru matire maramenyera mararikanio rucini na nĩ tũrakena tondũ nĩ marathiĩ makimenyaga rĩu nĩ mamenyerete ũhoro wa gũkorwo na mask na county yothe nĩguo kũhana Kiambu County na ithuĩ kambuni itũ ya maĩ ya Rujiwasco kũrĩa Ruiru nĩ makoretwo magĩaka handũ ha gwĩthambĩra moko gate-inĩ ya kũingĩra primary schools thaa ici nĩ twakĩte St George's na Githunguri primary nĩyo tũraka thaa ici na tũgwĩkĩra thukuru ciothe waingĩra magĩthamba moko na tũgwĩkĩra sanitizer na kũngĩhoteka budget yetĩkĩria ciana ikorwo cikĩheo masks ni Kiambu County manyitane na thirikari nene. Yes. Tukiri horo wigie mask no horo wigie otiga tobe tukira mask horo wigie mai na sanitizer na thavuni undu ucio muratanya uko mukiokinyaniria tari ni tondu murimu no urage ukiri okuo twi naguo. Gugate thiini wa Kiambu County gwitu mai kambuni cia mai koragwo ci tofauti o andu ni mari mai mao andu athika ni mari Thiwasco aru ni mari Rujiwasco na ire ikoragwo thiini wa Ruiru na Juja uguo ni ndirari horo wa Rujiwasco iria i Ruiru o andu na kambuni yao mahe thukuru ciothe mai ma kuigana na matauni na thoko nigetha mai macio makorwo ndu ni mari thamba moko throughout the day. Okay. Thegi muno makiria arandia na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria hana Mheshimiwa Njoroge na nigetha ũgĩtue rĩciria kũrĩgie maũndũ marĩa mathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩenda tũkorwo tũgĩteterithia kana tũgĩkĩhutĩrĩria igũrũ rĩaguo no tũtikũhota gũkorwo tũgĩithĩrania makiria Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Reke tukiaranirie na rwimbo rwakwa ni ati kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarire tene andu aria makiraga kuge kwao andu aria makiraga ugikaigwa kwa mundu mwaria ta maina kihumo ni kwora umenye kwa mundu uri utaragia kwa mundu utaragia ta Mark D kwarire tene gwathukire tene reke tukiaranirie kwaria ni kwendana thiini wa ngatheti ya People Daily maundu maria mekirirwo ritu thiini wa karatathi ka mbere tugambiririe na mbica ye hau iria yoete nuthu ya karatathi gaka ni horo wigie kuria America giconoko kinene muno makiria na ni uria mirurungano iria irakorirwo gigithie na mbere kuria bũrũri wa America ni tondu wa andu aria maratongorio ni mundu gwitwo Donald Trump mutongoria wa bũrũri ucio gukorwa kiregana na kuhotwo thiini wa githurano kiria America gukorwo magitabania na kiria Joe Biden akorirwo agikihotana mutongoria wa bũrũri ucio wa ihinda rĩrĩ no ria ni Trump ni akoretwo akiregana na moimirira macio na ino ni jonoko kana ni giconoko kinene muno makiria kiria kirakorirwo gikioneka muingi wa mwena ucio kana wa bũrũri ucio uri nyitaga mbaru mundu gwetwo Trump marakorwo magigithie kuria Capitol na Capitals na marakorwo magigitharikira nyumba iyo maraingira na marakioya tare wathure na tare watongoria nginya aria maragicemanitie kwe gukirunga ciegie uhotani wa mundu wetwo Biden maramba gugithara nigetha matigakionio kanyoni wangere korwo ni guku bũrũri wa Kenya Mheshimiwa kongire na advisory ta 500 nyingi muno na tuge o uguo wauga ni giconoko kiuru muno bũrũri wa US wa America niguo bũrũri uria ukoragwo ukirorwo ni mabũrũri mothe ati ni gukorwo na democracy wiyathi na mutaratara na kurumirira watho ona kuingira bunge to nginya utinde ukiingira bunge uingate aria mekuo uihurie raia kura ni kumariho marihire igicunku igu ucio uri kwenda ku impeach ringi uguo ni thoni nyingi muno na korwo ni guku otho no guo gwikoragwo thutha wa ithurano ni twagirirwo tukirani no riu ni twakiona tuithui turatuthekagirwo hindi ciothe riu ni tuona tuithui riu ni ithui tukwambia kumonia ati thutha wa ithurano no kugia na thayu tugitogimagirwo nginya andu akumonita ithurano ri irathie na mbere ni uria gukioneka bũrũri wa Kenya ona ithu twairwo tumatumire riu mambere tumuonie riu uria guthiaga ni mamenye ona ithui Africa ni yambatite na kai tari hinya kinyuagira munju tondu ri Mheshimiwa ona ithui ona riu mabũrũri mangĩ matikĩi gukorwo makiruta mawatho ma gukira andu akwa matigakĩambe gwicera niguo twagĩkwo no riu uru gitu ni economy ĩrĩa ũrekire igũrũ muno no wega gukiuga atiriri muthuri ũyũ uretwo Trump muthuri mu America na njĩra ĩyo ri ni wega eherie interest yake we mwenyewe we gucindwo githurano ehera andu magienda gwa guthura ringi ni magaguthura tondu no uyu guthurwo ri no mateithanie na maundu marenda gwikira andu a America mateithanie na Biden na bũrũri uthi na mbere andu meherie interest yao mwenyewe ni ciugo ciigwitwo ni mutigaire Saitoti. Yes. Thegio ndrona hena mundu wakorirwo agikirathwo kumana ni borithi kumana na mururungano ucio no uri urakorirwo githie na mbere kuri America na kuri na andu angi atatu magikuite koguo intoto ni tuge kuma andu ana ni magikuite kumana
na mururungano ucio uri urakorirwo gigithie na mbere na oho nake Trump yakorwo ikihingirwo mitambo yake ya social media ohoro wigi Twitter na Facebook na tuye kuri andu marakiuga riu ri ni mwaki muhingira icio no nowe ukiri na rutha rwa kuhihinya button kana gwathana button iria njoru muno cia bomb ikorwo igikirekereria koguo gutikiri undu ekitwo no kaundu kanini muno ni ekitwo undu munene tondu wega wa America ni ati mundu wa communication uri ohingiire president ena hinya munene muno na maruta wira independently na noguo ungiona guku gwitu twairwo ni uko tugika andu a CCK aya ma controlaga media ni mayuko na hinya nigetha makorwo makira mundu mutongoria etagwo Njoroge maundu mau aratwira social media ni timega uguo ni agirirwo kurugamio uguo mundu ucio ni akite wega muno tondu ko ndareka uguo Trump ni agithukitie bururi ucio wothe tondu social media kinyagira andu na seconds na nguhiria guthomaga rwano rugo ririkanaga mahinda maria tukiguaga tutiakire kuo mawi ya oria mundu muiru wetigirite muthungu na maugaga muthungu ndakuaga muthungu na ndangiura thakame riu nguhorithanagia mbica yo no ria thaici rangi uyu mweru ukuaga andu airu na kuonaga ta tuteciragia niguo na riu hatire ngorani ta riu tungithie karatathi ka namba ndiye karatathi yana kimwana gikarite nyumba ya speaker na gikarangaite riu ngoria gukorora mbica yo ngoria heno tiganu uri kuna maundu maria tuonaga guku thutha wa githurano togwa atire no tiganu na hanini na nie ndegwa ni marekire wega ni maheria gap iria turaga yonanitie ati America meiguru witu kunene muno riu ni twacokio handu hamwe riu twi hamwe turi othe mitugo iria twikaga guku Africa noyo nao mareka riu ni tuguyukire turi othe na tukiuria African Union itumia andu riu nao mathie maka observe uria guguthie thutha wa githurano nigetha hinya uneano kwina thayo no tukimurie makona thayo tondu na mathukie thino yothe thegio maundu macio ni ukumahinya makiria thiine wa gatheti yaku ya People Daily ni mekiritwo hau na njira nene muno makiria karatathi ga gatatu karatathi ga kana na karatathi ga gatandatu ga gatano ga gatandatu na tutanoima hau mweshimiwa ndara gatheti yaku ciothe wathi thiine wa gatheti ya The Standard maundu maria ikirio ritu tugukorwo tugicoka thiine wa People twambe turikie undu ucio wathi thiine wa gatheti ya The Standard undu uria woete page ngima hakuhi page ngima oteno ya People Daily ni horo wegie maundu macio mara marakorwo magithie na mbere kuria bururi wa America na wathi thiine wa gatheti ya Daily Nation urona maundu no taguo makihana ni giconoko kiuru muno makiria na kiria kironania uria kuria America maundu mathongomanite na ndonaga ona haha ri ona nyumba cia mohoro no cigikite wega tondu na hinde gukwaru rungano ri ni ithio tuthomaga kwao rekwira riu Trump ekuringithanio na Raila Odinga horo wa kwambia kurega githurano angiarigire tene na thigotini na riu nitwagithoma he page ungiekira hau he handu tuona ati nake Biden ni aratuikire githurano yake ni kira certified na kiratuika riu ni kiega uguo ndure wothe riu Trump areka ni mahitia muno areka na ni eguthukia bururi na ekwenda ikio cero no ndego ikio cero nuna niwe super power atigitie ro thiko ningi ni kuratuika aya gukorwo agikihagurwo thiko icio itigarite nigetha munini wake ambe anyitire mbere ya mundu witwo Biden ehitithitio na gwiciria ni undu mwega muno ona korwo akiamba gukihagura tuika thiku ici ikiroro nini no reke twambe tuthie na mbere na maundu mangi twambe tumurike no tuguthina no tuguthia tukahutia horo uyu wa America twambe tumurike thiini wa gatheti ya Daily Nation maundu mangi maria ekireire uritu ani to mathini wa People Daily hanino ni tugucoka tumurike riboti hau ya Ruto ni tugucokereria nigetha tukirunge ciegi uteti kaira kau kangi uhoro wegie arutani gukorwo mari na gutukanirwo kunene arutani anene a mathukuru na gukorwo mahana riu ni marakararia nginya professor wa githomo Magoha tondu rakiugire andu matigakiingatirwo wiri riu arutani marakiuria twaga kuingata andu ri especially nginya thukuru cia private ri ciana iria kiriaga ki na karatathi kana na gatano ga The Daily Nation igekereire uria andu makiingatitwo kana arutwo ni marakorirwo magikiingatwo ngwiciria ni ndio hau riciria kuri rikori hana riciria riakwa ni ati minister ni arahitia kuga ciana itikaingatwo ni arahitia ate kuga cikwa kuingatwo mbia ciumeko kiu nikio kiuria kiria kinene tondu riu nake mwarimu kumunengera ciana ndai na mbia cia kumaiga thukuru ndai na mbia cia gutabarira githomo uguo agirwo auge matikaingatwo no thirikari itume mbeca ini kaundu kanini ikorwo kigina kina kiria yuko gigiteithiriria aciari kuriha school fees
na uhoro wigie thukuru cia private ni ithamitwo na njira nene na arutwo aingi magakorwo magitwarwo thukuru cia muingi undu ucio ndugukorwo nginya ukiinainia andu aingi muno makiria marehokete uhoro wigie mathukuru ta macio ma private ni winainitie tondu kwanja ona tiga guthamwo ni kuhingwo nyingi cihingitwo nyingi ni affectirwo ni covid muno hindi kurahingitwo urikane thukuru nyingi ni ikoragwo na iwanja cia gukombora ona facility yo yenyewe ni gukomboretwo uguo rent no irathiaga na mbere na noguo biacara ingi tungigweta o hau ta cia irabu kuma irabu cia hingo urikane mwene kirabu no arihaga rent uguo ya accumulate agetio ciothe uguo ingi ni matahitwo andu aingi uguo pandemic ni yagirirwo thirikari uguo raugaga ati kurorwo maundu maria mathina mararehirwo ni covid pandemic recovery iteithiririe nginya andu acio othe tondu riu thukuru icio cikuhingwo ciothe na ni atuteithagia muno. Thegio tukiuma thiini wa ngatheti ya Daily Nation maundu maria magikirio ritu ni uhoro wigie kwa gukorwo ukiri na mugomo ica ikuhi wa arigitani kana manathi gukorwo gicokereria na njira nditu thwa ngirimiti iria maiguanire gukorwo itakiri iragithie na mbere uhoro wigie mundu gwitwo Bobi Wine kana Robert Chagulani kuri Uganda ucio kenetie jeshi muno kung'ethanira na President Museveni ucio ni muthuri ageretie muno makiria na ni njui riu ucio ni mutongoria wa kimabũrũri ti wa Uganda peke yake kuona ati mundu ta ni riu njire Raila Odinga turoranagio guo ucio ni ucamba wa iguru muno no utari ni muini wa kawaida na arahanda president wana utari warutwo ni mundu hau uguo ni ageretie muno na turamu support twita youth ni undu wa kwiyukiriria although tutirakimenya kiria arenda no kwiyukiriria ku ni ageretie muno akonania ati mbeu njithi no meyukiririe na marugame na rights yao na manyitirire bururi na matuike ituge cia bururi wao. Yes, ni aratetera itua ria kiria gukorwo agithamia family yake kuma bururi ucio na arakiuga ati ringi ni akiguite kwina kamugweto aya gukorwo agitharikirwo kana andu ake makinyitwo migo ona ni akoretwo agitharikirwo na thekagirwo muthenya ero rathie Thika Road farasi kahingwo akanyitwo andu ake maikio cero akiumaga agithitangagwo maundu na andu international friends atongoria kimabũrũri muteithĩtie muno tondu tiga ni media imurika maundu maria mathi na mbere ngwiciria ngioragirwo tene na no twende turie ati Museveni ko ni akiguaga gikuyu ni tungiamwindaga akiurage mwanake ucio okorwo ni mutongoria wa piu mathi ballot-ini marieri uria gucinda atuike president na rugano ruthire. Egio ona riu undu ucio ni kinya riega tondu ukigua family yaku yugwati-ini no igoke mieheri no mundu he mundu gekiuria atiriri wakiheria ciaku na ithuĩ tuturie baraka na ithuĩ takiri andu ta ciaku yake ena right tondu riri raia kawaida matirorio ake nio marorio nigetha ambia concentrate na family yake ambia tiane na githurano uguo ambite kumeheria tina thina na urikane president wa Southern Sudan family yake koragwo ha Kasarani hindi akwa ina bara na makoragwo guku riu ambe adiru na bara iria iku family tariho na andu magatigithukanagie family na muteti wona Njoroge nie ndi family MCA ni kando na ithe wa ciana ciakwa ni kando uguo family yakwa kando na mutongoria kando tondu tutikiri atongoria turi othe muhunjia uga ati we niwe wetitwo ti mutumia ina no wega yoroma ona utuika hu nae muheshimiwa ica ikuhia ateti nao ni maratuma tukirore family na njira ni tondu aiko twakigua riu okorwo ni biashara wodi turakigua oka contract gothe kahutanitio na family no na riu no ateti hau ni moka magakihitia tondu maranyitithania family na no tongoria ria makiri naguo ne hagirwo haroro na katiba tondu hindi ria kuga mutumia ta wa governor Obado uria wanyitithanio na muthuri wake na ciana ciake mundu ucio agitwarwo igoti-ini no athie oigia ati nie ndi muikia kura wa county no uguo ni ukoremwo kumuria niki kirangiria nie ndikaheo tenda na ne maraheo hau no uremwo gucokia uguo kiugo conflict of interest mundu ko tawe tondu rutawira guku gukigurwo ka microphone niwe urareheri ni hairwo haroro na haroro wega no korwo mawira na contract no iheanagwo na merit ati waheo tondu no uhote kuruta wira ucio no wake fareo wake on time wina mbia cia gwika contract iyo kiu ndikio muno kiairwo ni kurorwo tondu uru akuhe mundu wa family ati ndungiota kumurora aka uru no aririhwo nangi marihagwo mbere ona matarutite wira na hau no maitia makoragwo ya mutumia ndu ino ko handu
ono athi akihitiria mutumia atweragwo geria tageria ni horo wa ma na ningi no uri cirira ho tondu ikurehwo gwaku ke surprise ona ngirigire wiro ndakurira thi guku wetio kero kaige ndakoneire ciagia ciaumite ko aya no wega tugithie na mbere na no tugetiriri ngwese no yakugweta ati thiini wa counties to ni ko mbia nyingi muno ciagirwo na njira githemba kiu ri county ni iheo mbeca no procurement body itwarwo national matie gwi procure no mbia makorwo nacio mauge twenda bare neno no ri gwikirwo kindu ta board ta KRA tore gukorwo na NTSA acio nio akuheana tenda peke yao na makaheana cia bururi mugima uguo tenda ikio ni ya bururi mugima nginya mundu wi Githumo no awini ya Laikipia no kuu ni gukuria bururi egio ni undu mwega muno nginya ukiheria nginya gukabira kiwe mundu ati ni uma guku ni athii kuria Githumo gukorwo itwarithia na mbere waki wa barabara twambe tuhiuke thiini wa ngatheti ya The Standard hanini tumurike maundu maria mekireirwo uritu ni uhoro wigie giconoko gya kuria bururi wa America na undu umwe na bitika na mirurungano ria korio yitabanio Trump akoretwo akihinyiriria ati ni airwo githurano na gitietafanirio na njira ya waragania ona thengia ya uthorimi gukorwo gikwo na gukana kurakioneka ati ni ahotirwo na ndatwikire wa gukihota muthuri ogwetwo Joe Biden toria akoretwo akiuga ona irakiuga andu magie thayu no akorirwo ningi akihinyiriria ati agene kiairwo kiuini ati haya ena gatheti ya The Standard no ikireire ohoro wigi thuthuria rathie na mbere wa family ria irakorirwo igikiuragwo na county ya Kiambu na kuragitwika ni marageria gukorwo magikinyitithania ohoro wigi thariko iyo na igi yahanikite kana kurathaniririo kwa mishinga kwahanikite mwaka wa 2018 Washimio Njoroge giko hikira hanikire Kiambu ni giko kiuru muno makiria ni kiuru muno turakimenereria muno atiri mundu wi right ya kuoya muoyo wa mundu tondu na gutikiri mundu wina right ya guikara muoyo gukira uri ungi mioyo yothe ni iganaine ndikwenda comment to ni cira ni uhoro wina under investigations nigetha twambe tuhe athuthuria aitu time ya kuthuthuria uhoro ucio no nao athuthuria ni wega magathuthuria undu na magathuthuria wega magacoka marikia maga conclude na ihenya nigetha justice ikaheo andu aria maramienda twai nawe haha hindi gitugithoma ngatheti ati he mundu wirega kuohwo miaka hakuhi 10 ni undu wothuthuria wekitwo uru mundu ucio nagirwo ni gukorwo akirihwo uguo athuthuria mangithuthuria wega hau atina thina na pole gwi family icio niguo thengio muno makira kora ni kurethwo maundu maingi muno marahutania nginya na uhoro wa gie migunda ngwiciga tiri ni karehire thina guku tiri kwanja kuria gikuyu ni kindu kiuru muno ni gitumite andu ingi mahitanie nginya na aciari yao na ciana ciao nginya kuragana kurogana ni undu watu wa mugunda na ni wega andu othe mamenye ati ungikuo muthe ndungithina mugunda mugunda ona thaici maburi maria mathite na mbere gukona mugunda munene ni hathara urarehera bururi migunda iro gutinangio tondu migunda ira riu miega thaici ina guku riera-ini for example kia giki ni kia kinini muno nyumba ino turi no kina nyumba nyingi muno rumu nyingi muno guku na ndurorio gwaka nyumba uraihu o uri ungienda guti mundu uragio na nikio ri maburi mothe maraka nyumba ndaihu kwina nyumba irakirwo kuria bururi wa Dubai wina gorofa 152 nona na ni wega muno ona andu ni meki uguo matige na tiri ni tureya nginya tiri makiria ndi gwita nigetha nginya turanie bururi kwa hiyo ko kwina mawatho maria maitumwa nginya andu makiri na tiri munene uguo matige guturio ri githaka oro uguo kwanja gukorwo ungikuwa na mugunda wi thiini wa kundu ta metropolitan na ni munene urugamitie maendeleo ma area yothe na tondu ndungirwo ne gutire watho ungikiuga uhe andu kana utunyo ndukwirwo utunyo ungigurirwo ni thirikari gwakwo tariu affordable housing ni iragwo ni kwambata kungiambata guthii ha Mombasa road ukore ki mugunda ha airport kinene na gitirateithia na andu marethikiriria na kuria Machakos na kuria Konza City ati na bata yes thengio ni undu mwega muno makiria ne tuguthi na bina kurunga icio ona okorwo ni muthenya ungi thiini wa gatheti ya The Star tugeinikiria getha tucoke thiini wa People Daily uhoro wigie Raila gukorwo akimurika TSC thutha wa gukorwo ikirikana ni iroraga kiama gia gutetera arutani kia NAT kiama giki na kiria gitongoragio Secretary General wakio ni Wilson Sossion kuratuika kuhindi kiari na andu miaka 5 mithiru kiari na
arutani kuma 170 no riu kina arutani 28 na ndirathoma muthenya ungi ngona riu ona aria meho thaici ni kuma 10,000 icio cio ni aninirwo hinya no menya kuhindiaragia andu makainaina aninirwo hinya ni guthie siasa-ini na kuingira thiini wa bunge tondu riu thirikari iria anegenagira ri thiini wayo na kindu kingi kianinire andu a ODM hinya ni guka kuruta wira na kiama kia Jubilee tondu nio mairwo marore thirikari iraruta wira riu manyitana na handshake onio mairwo kurora riu gutire mundu wa kumarora uguo ndangihota gu complain na niho mundu ungi araugire handu ati tari mutongoria witu wa kiama deputy president ndairwo kunegenera thirikari tondu nake thiini wake wayo no ambire oime amierote enja no ti kuria heagwo musara Edmund yothe 28 akoragwo ekirirwo na nena office na maundu maria mangi mothe na niwe wa keri bururi-ini uguo undu wothe urekwo blame ya president ona deputy akoya na Raila Odinga akoya tondu kwina handshake mwe mari atatu na mutongoria riu othe methe yao thank you muno makiria icio no tukuhutia ringi tondu Ruto ni aragicokerire Musalia Mudavadi Kalonzo ndumwe na Wetangula ni marabanga gukorwo mari na kiama kimwe manyitane mari othe ni tondu wa kwihariria ni tondu wa githono gia 2022 ni tukwari icio na ndona bicenge haha thiini wa The Star ya tongoria marakenyitanite kugira uhoro mami wa Mudavadi ya Musalia Mudavadi muthenya wa ira koguo tugicoka thiini wa People Daily ngumenyeria ati no ukorwo ukemukira copy ya People Daily na njira guthie thimu-ini yaku uhinye star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash no tume na warikia gutuma no ukorwo kiamukira copy yo thiini wa thimu-ini yaku na nigetha ukorwo gikimenya maria maragithie na mbere na gukigariura maria mekirirwo uritu na njira nene ndakwira no kaundu kanini muno ugwikana nigetha copy yo yothe nginya kuria tutahota gukinya ukorwo ugikimiamukira na njira ikigwete ndenda tucoke thiini wa ngatheti ya People Daily tumurike haria rugongo vio uguo ngukiugite na nigetha tukione maria mekirirwo uritu na njira nene makiria na ni uhoro wigie William Ruto gukorwo agikiuria mung'ethaniro metikire gukorwo magikuwa murigo makiri hamwe matige gutetia thirikari toguo tokorwo tugikimiwa William Ruto munini wa mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni arakorirwo agikiuria aria me mung'ethaniro matige gukorwo thirikari hindi ya kwina mawega ni makuwe nginya mirigo iria thirikari-ini ucio ni horo wa mafiu na mung'ethaniro ndukakorwo ukiuga no NASA peke yake ni nginya andu aria a Jubilee aria makoretwo matekuiguithania na uria mutongoria wa bururi arenda thiini wa Mount Kenya region gukoretwo kwina gathina kandu gwiciria president no tararuta wira kana president niwe wina mahitia kana president no taratongoria bururi akwagirire no haria hothe president ekugweterwo Ruto agweterwo hau tondu me office imwe mathia cabinet imwe na hamwe na ma minister ungimarwa me cabinet president aikarite haha mundu wake ria koragwo Ruto no othe makoragwo micamanio imwe bururi ubangagwo Ruto aikarite hau nake Raila Odinga ni mokire makinyitana mutongoria bururi mutongoria wa Jubilee na makigeithania na makiambia kuruta wira me hamwe wani uthia kuona thiini wa projects mathia kuona me hamwe uguo ona andu ake nake mwenyewe ndairwo kunegena tondu nao me thiini wake wa thirikari ni ta thiini wa one party system iria ya tene andu othe makiruta wira me hamwe wega wayo ni tati ni ukoragwo na thayo na ukaga mbara no ni ugwati tondu naguo uici no uthii na mbere tondu utire mundu uroria othe ni makiuga ni utongoria maundu magiko maingi muno ni ta munene wa DCI manyitane na DPP othe na wa EACC na ODM nayo ni giukire ucio bururi riu ri wathi one way na wairo guthie two way na gwiciria ona tho riu tha icio na opposition ndi wi thiini wa thirikari andu aria marauga ni akia makiria kirathana nio riu makoragwo making'ethanira nginya tukiona magitwarithia maundu nginya bunge-ini tuonete ni kung'ethanira makoretwo making'ethanira actually riu ung'ethaniri na ruling party ni Jubilee na ng'ethaniri no Jubilee tondu ni wakiona riu andu a president nio the ruling party na andu a Ruto nio mareganaga na uria thirikari irenda no mario thiini wake wa thirikari na ni marihagwo na mena uigiririku wa gucenjia maundu mau maranegenera ni thoni muno tari for example na ni wega kugweta ta ukiuga ta BBI hindi yo kuona tari Ruto akiregana na BBI na ni deputy president ndara need guthie githii
kuga ati he karaini gatari kega kana Mombatha agiriro ikario guku Nairobi we mwenyewe ete komiti ithondekaga amere cenjie haha moranie tutegutinda mukingiriria Raila tondu Raila nayo ndikunyitwo guku kurathi riu ni andu ni makoma magiciria ati ni ikirio nja wa thirikari na reportaga ofisi o muthenya ona ngari cio thia nacio security services cio thia koragwo nacio ekaga uguo deputy president na ndiamuhuthira na hamwe na andu ake othe aria ta mundu akamenya ni wa Jubilee na arahurwo Jubilee na arahurwo mutongoria wake ni ronire ta riu Senator Mwaura akigirwo muno ndionia social media ini tondu ni akigweta mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi niwe woire ritwa riake akirineana akituo senator tondu arugamite Ruiru akigwa githurano kia MP uguo ni kuonania atia ang'ethaniri mario thiini waki wa Jubilee na kihonia ni kimwetu mutongoria wa Jubilee niwe president na munini wake wa kiama William Ruto meke musamanio maiguithani uria kiama gigwika atia gikurorwo tondu ni gwituka kiratuka tariu ni ngukorwo ndi chairman wa caucus na ndi chairman ona thaici Kiambu yothe no higo gukorwo kwina ma MCA masympathizaga na Ruto uguo riu ngukorwo ni ndire munene wao nona atioka wega kana kaundu karia ndirauga riu gakora mahe mundu ningi nake urakararia ni gwatukanire uguo kiama ni kiairo gicokaniri to kia gucokanirio no guthira ta tieni no ukirora fata munene wa maundu maya mothe ri niki tukirathi na mbere ni gacira ga kwiyarira 2022 tondu uturite thirikari ni riu ni wambia kuona ni ta njuru uthina ku barabara ukiugaga atia ngai ona tutirarora kahua tutirarora macani na wewe thiini wa thirikari we tararora na we niwe toy niwe uthirikari uguo ni horo wa ma MP maria mothe rona me mwena wa Raila kana me mwena wa Ruto ni mundu urakira agakorwo etikitie mundu no ugacinda githurano na to no ugacinda ri ni ndi njoroge ri ni ngoro ndi akui nake niguo 2023 gakorwo ndi handu uguo atongoria ingi ona matiratongorio ni maendeleo tondu budget menayo ona nio mahitukagia budget angi mena CDF na mbia mena cio na mairuko makiruta wira atari na siasa ni gwibanga maribanga 2022 na BBI onayo irathukio ni gutukanio na 2022 ukarwa no urarehe na kanyu mwendete ka andu mwendete handu uthomekere kiandikitwo hau uguo ningenda kuria andu kono tutigithukanie 2022 na maendeleo no thini wa nambere wa gwaka bururi na mawatho no ko kwagiririe muno na president nyeugire 2018 andu matige na siasa cia tene riu ni hindi andu maramenya uria saugaga tondu ndu wothe riu ukwaria ingigo ndu haha thaici ngwiro ni either to ndi wa Uhuru kana ndi wa Raila kana ndi wa Ruto undu wothe kana ni mweka kana ni muru riu no igwe gukiruma nurses ni mekugoma ngwiro ni Ruto tumite kana ni Uhuru tumite kana ni Raila no riu ni tondu mecire mara 2022 marehetwo umuthi turaiguire Senator Kang'ata akiuga tukiinikiriria tondu mahinda maitu leo ni mainikiriria na ngoro gikumenyiria ati he maundu maingi mekirirwo ngatheti-ini ya People Daily karatathi gatatu ni uhoro wigie kuri America karatathi ga kana no ngucanio cia America karatathi ga gatano karatathi ga gatandatu uhoro wigie bũrũri wa America ni utenderetio na njira nene muno makiria na ngumenyithie nigetha ukorwo ukiamukira mohoro maya mothe kopi ino ya People Daily no ukorwo ukimemukira thimu-ini yaku na njira kuinya *550*4# *550*4# na warikia gutuma ni ugukorwo gitumirwo kopi ino ya People Daily nigetha ukorwo githomera maria tutanahota gukorwo tugikimahinya tugicoka hau nigetha tuinikiririe uhoro uria uga ati mundu uga kaundu kuroneka emwena uria hena muthuri ungi nake urarekereiria marua seneta wa kuria gwitu na wathikiriria tongoria uria marario tongo iga ni njira gwitu ti mundu gaika akauga aca uyu ni gutumwa atumitwo ni Ruto ungi akauga aca tigaru ni ukuona ni akuingatwo thiini wa kiama kia Jubilee we nawe ukuga atia ni ngwenda kuga ndita mutongoria wa kiama ati Senator Kang'ata ni chief whip wa kiama kia Jubilee wira wa chief whip ni kwaria uria kiama kirenda na Jubilee itari iramuruta kiama-ini na giti-ini kiu gia chief whip kio giothe araria ucio ni musimamo wa kiama ona ni ngigondu haha na njuge ni Jubilee ucio ni musimamo ndagirwo kudirwo na ni kiama thiini wa office manjire uraugire ya gutagirire na ndikiguite oiro ikinya na Kang'ata ati mundu munini uguo muno
nĩ mũndũ maragia na president tondũ rĩu chief whip wa senate ũcio nĩ mũndũ rĩu mararia na mũnene direct ũguo no wega ũhoro ũcio ndũgateanĩrio no wenda kũnyita ũrĩa arauga rĩ thoma raini kwa raini marũa mau arandĩkĩte tondũ senator ũcio nĩ wakiri ti mũndũ wa kwandĩkĩra president marũa atũme gũkũ social media tokorwo nĩ arendaga ona mũingĩ ũmenye ũrĩa areciria nĩgetha andũ makĩmenye kana nĩ kũra tũrora twĩ Mount Kenya tũkĩregana na BBI kana twĩ raini-inĩ kana nĩguo kwagĩrĩire na nĩ mairwo mekĩrĩrwo ũritũ mũno ona president no wega mathome tondũ ndĩonire mũingĩ nĩ wa makua na ũndũ mũnene mũno na nĩ irũa rĩmwe tu merakuirwo no ũritũ gũkĩra BBI ĩrĩa tũrĩte yandĩkĩirwo the document itself ũguo no njũrie mũno na mũtongoria wa bũrũri angĩona time arore maũndũ macio me mothe tondũ hena maũndũ mangĩ mama ta rĩu kuga atĩ ndĩrendwo gũkũ andũ aingĩ nĩma matiramĩenda thĩinĩ wa Mount Kenya no wamũria gĩtũmi ndauga nĩkĩ ndathomete ona ndũĩ nĩkĩ ararega kana nĩkĩ aretĩkĩra no nĩ tondũ nĩ aiguire na mũndũ ũngĩ ti njega na tũkĩrĩkia njuge atĩ BBI ĩyo nĩyo ĩraragĩrio nĩ Kang'ata na BBI Kenya ĩno mũndũ arathoma party ĩrĩa ĩramũteithia for example ũngĩrora we nĩwe wĩtagwo Raila Odinga na ithurano ciothe ũkaga namba 2 kĩndũ kĩrĩa ũngĩka kĩnene nĩ uge gũthondekwo gĩtĩ kia mũndũ ũrĩa ũkaga namba 2 nĩgetha ũngĩoka namba 2 ndũgakorwo nja wa thirikari na nĩkĩo kũrĩa kwĩna kĩ nĩ gũkorwo na official leader of opposition ũcio nĩ Raila ũngĩoya Ruto nĩ ararora akona mũndũ ũrĩa favorite candidate kana ũrĩa ũikaine rĩu tiga Raila na Uhuru niwe we mwenyewe nake ndangĩenda gwathana kwĩna prime minister angĩenda athane wiki ũguo no nginya arege kĩ arege BBI we ndaramĩrega tondũ wa macani ndarĩ macani ti kahũa tondũ ndarĩ ti gĩthomo tondũ ciana ciake nĩ gĩthomete nawe nĩ doctor we mwenyewe na ciana ciao ima wĩra ũguo we ararora o gĩtĩ tu power akamĩrega no na rĩu o mũndũ arathoma party ĩrĩa ĩngĩmũteithia ta rĩu nĩ ũngĩnjũria niĩ mwenyewe Njoroge ta rĩu nĩ hĩndĩ ndathomire ngĩona atĩ Kiambu county nĩ iratũrwo constituency kanona ukona constituencies na niĩ ndirarũgama MCA niĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩnene gũkĩra MCA ũguo ingĩenda yatũrwo tondũ yatũrwo nĩ yahũthĩria wĩra okorwo nyuma njarĩ na andũ 200,000 rĩu ngwaria na 100 ĩtigwo rĩu mũndũ arathoma party yake mũndũ ũrĩa ũkũrĩra nĩ mwananchi wa kawaida handũ arore iria rĩrĩendagia handũ arore kĩrĩa arĩmaga BBI-inĩ ararora kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ ũrarora atĩ Ruto ũkarora Raila na andũ acio atire handũ mũkanagĩra mũndũ ũcio kwĩ BBI kana gũtarĩ gwake gũkoragwo security ekũrĩa na nyue na heo pension na security nginya ya family yake ũguo kĩrĩa we ũrarora tikio atongoria acio marora yes thagio mahinda maitũ nĩ makĩinĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Nairobi wona atĩa kwĩna by election gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhĩtithio kũrĩa kana gũthuthurio kũrĩa ũrarĩ second ikũmi tu njuge atĩ ndikũgweta ũhoro wa Sonko tondũ nĩ ũhoro rĩu igoti-inĩ na igoti nĩ ndiru na ũhoro ũcio no by election rĩ no nginya gĩkorwo ĩkuo tondũ nacio thikũ cia katiba no iratara no iratara no rĩu ndigĩkĩaga kwĩra andũ a biacara othe thengio na twĩ hamwe na maendeleo no tũrathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ matoĩ ũrĩa tũreka na andũ magĩe na thayũ methambe moko ũririkane mask andũ othe anduthi andũ othe athoko mathukuru-inĩ nginya ciana-inĩ kũndũ guothe andũ makorwo na thayũ na maririkane kaũndũ kau ga corona na nĩ mwĩkaga wega mũno tondũ korwo gwĩ kesi ciagĩrĩirwo kũripotwo nyingĩ Kenya nĩ rũirũ tondũ nĩ gũkorwo na andũ aingĩ mũno na Ngai nĩ atũteithagia na andũ aitũ makanyitanĩra na ithuĩ God bless them. Thank you makĩria na ithuĩ twakena nĩ gũtũgenera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũcoka tũgĩkĩaria maũndũ merĩ matatũ tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno ngathĩti-inĩ citũ na nĩ twambĩrĩria mwaka no tũgĩthiĩ na mbere gũkĩhana nĩguo thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo rĩa mwana ithuĩ tuma na mheshimiwa Njoroge kana Elijah Njoroge Kururia na nĩ twakĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ na rĩu ndĩrenda gũkorwo na niĩ ngĩkĩeherera mwena ũyũ na nĩgetha nake Wangeci Kariuki akorwo agĩkĩingĩra thĩinĩ wa kwĩbarita twĩna DJ Makdi na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtwarithia kana tũkaingĩrio thĩinĩ wa itena rĩu rĩngĩ koguo nauma haha no tũthiĩ mwena wa DJ tũkĩmenyera maũndũ magĩikarĩte hetha karama DJ Kameme TV.